Uyu ni Joyce Wanjiru arikeire gitaranio-ini aihũirwo nĩ ruo rwa ngoro atoya rore nako thutha wa kũragĩrwo mũthuriwe na ciana igĩrĩ iria akoretwo akĩrera cia mũiruwe ũrĩa wĩrĩga gũkua mweri ũmwe mũthiru. Gĩkia ritho ngĩona kamwana kau na gaka kangĩ arĩa mamwĩtaga mama na igua twathika nyina nĩguo mama we adicaidire gũka na ciana icio. Koguo ciana icio kuma mweri wa 6 cioka gũkua rĩu mweri ũcio, koguo na matinaikara mũno matoragĩtwo. Nĩndaiguire ũru mũno tondũ ũira ama matiarĩ andũ oru, marĩ andũ matarĩ na maũndũ maingĩ na matiarĩ na mĩtugo mĩũru. Kũrerĩkana atatũ aya marĩ toro rĩrĩa kĩmaramari kĩmwe harĩ imaramari igĩrĩ iria ciateng'eretio nĩ borithi gĩakinyire mabati ma nyũmba ĩrĩa makomete na gĩkĩhoboka thĩinĩ, na thutha ũcio makĩrutũrũrwo marĩ hamwe na kũragwo hatarĩ gũthutũkania nũ warĩ mũici tondũ borithi mateng'eretie mũici ũmwe. Animeteteire ta ndagĩka 30. Ndagĩka icio 30 nĩ makomithirio thĩ, no mũthuri wakwa nĩumĩte nje na rithathi ĩmwe moko guoko. Gũgĩikaraganio kĩrĩma gĩcoka makĩrĩkĩrio na tũtiotĩkĩrio kuona mwĩrĩ. Moragire na magĩkua, koguo tũtiagire na ihinda rĩa kũmona, twacokire gũbuata mĩĩrĩ itũ City Mortuary. David Kariuki ũrĩa nĩwe mũthuri wa Wanjiru na ithe wa ciana igĩrĩ ararĩ mũhũri biacara wa kwĩhuhĩrĩria na arathiũrũrũkagia iratũ na ciana cia mũiruwe ta ũrĩa arĩa mararutithanagia wĩra nake maratarĩria. Tũkoretwo twĩ nake makĩria mĩaka nginya 15 tũrutaga wĩra ũmwe wa kwendia iratũ wa kũrũria, twathiĩ twagũra kamũkũnji tũgoka tũkorũria. Twaiguire twĩ na kĩeha mũno tondũ nĩ twaririkanaga atĩ kwĩ mũthenya wa Saturday twahingire wĩra thaa 6 cio tukũ tũrĩ tũkikinyaga gũkũ tukũ tũthiaga Gĩthũrai tũgathiĩ kũrĩa kũngĩ Mwiki Njirũ, rĩu twakinya tũkinyaga gũkũ tukũ. Kũrĩ aikari a itũra rĩrĩ njũragano ĩno ti ũndũ mũgeni kũrĩ o amu mbeũ njĩthĩ makoretwo makĩũragwo na njĩra ĩrĩ na kĩriga nĩ maabithaa a borithi, na ona thutha wa kũhũra riboti gũtirĩ ũteithio monaga tondũ nyanake icio cikuruhanagio na ũrũmĩrĩri wa ikundi cia wekinaĩ. Ũhoro wa kĩeha nĩ atĩ ona thengia wa kũmenya maya mothe mũingĩ wa mwena ũyũ ndũnyũragia magĩtigĩra kũmenyekana nao kũragwo. Mwana ukimwona kina guoya na kiumite thukuru kiratinda nyumba tondu gitui gikuo gĩake kĩngĩmuumĩrĩra kũ. Rĩu aikari aya nĩ marahoya thirikari ya bũrũri itacukie makinya ma kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũcio na gũthingatithia ihoto cia ũmũndũ o hamwe na gũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩonekana kũrĩ arĩa moragĩtwo. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Gathoni wa Nyambura.